Rere thĩ yothe ĩkũririkanaga mũthĩ ũyũ. Mkendera Hadija Basora hariwe nĩ ta thimo ĩtarĩ na mũthio mũri kwa ihinda rĩrĩ thutha wa gũkorwo akĩrĩkana ahota gũkorwo atarĩ na mũrimũ wa kansa ũrĩa akoretwo akĩrigitwo kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Wameangalia wakaniandikia hayo mapimo sasa. Ameniuliza umekatwa nyama, kaambia bado. Akasema wacha sasa nikuandikia hizi barua uende ukakatwe nyama upime tuangalie kuwa ni kansa kweli au sio. Basora ule umete kaunti ni ya Tana River augite ambĩrĩirie gũturwo nĩ ironda cia nda iria ciamũimbagia nda na hau niho thabarĩ yake yambĩrĩirie kũrĩa thutha wa gũthima thibitarĩ-inĩ ngũrani erirwo arĩ na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Ilianza na ulcers. Ulcers inaniuma sana. Ninaenda napewa dawa ya ulcers nakunywa. Natulia nyumbani. Inaniuma tena ninaenda napewa dawa hizo dawa natulia nyumbani. Ni aratarĩria thutha wa kwĩrĩkana arĩ na kansa ni akorirwo akĩrwo ni agũthĩnjwo no nĩ ũndũ wa mwagi wa mbeca cia kũigana agakorwo ategũteithĩka. Nimeandikiwa $800,000 nifanyie hiyo operation. Sasa nimeshindwa pesa nikarudi nyumbani nikakaa. Hadija augite arĩ nduma-inĩ ya kĩrĩa gĩthĩnagia mwĩrĩ wake kuona thutha wa kũheo ũrigitani ũtarĩ marĩhi kuma thibitarĩ ya kansa ya Texas ndagĩtarĩ amwĩrire ahota gũkorwo ndarĩ na mũrimũ ũcio. Kũringana na ndagĩtarĩ Christine Nyongesa augite andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka kuona mũrimũ ũyũ wamenyekana ũcereirwo marĩhi maguo makoragwo marĩ igũrũ mũno na akũria andũ othe metĩkĩre kwĩyumĩria na gũcekwo tene. Patients really suffer and cancer treatment is not cheap, especially when you present in late stage. In early stage, you may just spend money on surgery and that is it, and you don't need any further treatment. But in advanced stages, you'll find you need surgery, this followed by chemotherapy and radiotherapy, and all that will cost you. A session of radiotherapy in a government hospital, that's Kenyatta Hospital, is about 3,600 per day. And you find this patient may need 25 to 35 sessions of radiotherapy, and it's expensive. Mweneni wake mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan ni ũriri arũme metikire kwĩyumĩria na gũthimwo mũrimũ wa kansa kuona nĩ kĩharume ingĩ gũkorwo mategũthiĩ thibitarĩ nĩ gũconoka gũthimwo kansa ya mũthiori. Your manhood doesn't mean anything when you become sick and you die of a disease that can be cured. And some of them say they're too busy. Some of them say that they're young and they therefore are not afraid of it. Some of them are afraid. I can tell those who are afraid that it is much better to know and to live longer. Ona thengia ya mũrimũ wa kansa gũkorwo theremete na gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aingĩ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ maugĩte nĩ marathĩnĩka rĩrĩa megũthiĩ gwetha motungata mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kuona gũthondeka mũrimũ ũyũ ũrĩ na goro mũno. Ngiribotera Kameme TV kuma mwena wa Kamukunji, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.